Karibu sana mwerore witu guku ni tikoge ni wa Stress Free TV production na hatiro doge ni twaigwa rugano rwa mutungatiri hindio atatwikite mutungatiri na ni magutiri mundu ciaragwo oyaine no horo kana akamenya horo ndi gwitwo etagwo na gwikinya akigwa wauga uti muturire uratura tiguo Ngai akubite hana ngigwa tari kiuria worio kiko mpana ngikurehe thi ndori na wipi wanu na maundu marangu ikite o ni gwetenda gugatura rĩu kiuria kiu ni kiahote ugucokia atia gucokia atiriri kwari Saturday muthenya ungi ni Sunday for the first time ngithi gucaria kanitha wow after a long time rĩu ngithi kanitha wetagwo Dr. Anna Naikuru na kou ni kuo ndathie ngikithikiriria ndirenda muigi atiriri no ukuigwa te konoka Dr. Arthur ni kanitha wa muthemori ni PCA o ni PCA okay rĩu rĩ magĩkĩhunjia gũtierirwo atiriri no kona konoka gũtietirwo ta kono litro ndino ati PCA ũguo gũtioragio gũtieragio wakona rĩu niĩ ndiũĩ PCA hĩndĩ ĩyo ndũngĩoririo atĩ no kũhonoka tono ona aria honoku monekaga tari andu morite niguo rĩu gĩthomo gĩgĩthia ngĩũka the next following Sunday ikitewaite the same rĩu rĩ Sunday ĩno ĩngĩ nĩ ndakoretwo ndamuvithia ndaruta andũ akwa Naikuru ngamatwara handũ hetagwo Njoro Mũkũngũgũ Pistols mũgũnda rĩu harutwo kũgĩa na mũgũnda na rĩu ndamatwara kũ ndamatwara kũ koguo rĩ Sunday nĩ ndainũkaga rĩu ndakĩinũka rĩ niguo rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tugakuma harĩa ndathiĩ Sunday rĩu hatire handũ thiaga ndacaria kĩrĩkanĩro na rwĩmbo nĩ ndĩ macukuru njokaga hau njokaga ngajia gũthoma kũrĩa kwa andũ arĩa kwa andũ agima ona nĩ nyambĩrĩirie gũtiga rĩu koguo rĩ ndakĩinũka niguo ndathire hau itũra he mũtumia wathomaga Anglikana kĩmũria gũkũ no gũkorwo kanitha wa PCA mekuona mathomagĩra harĩa kĩrathi cukuru rĩu niĩ rũciũ ndagũka ndanyua gace ngĩthiĩ kuo na makĩhunjia no ngĩigua nĩ gĩathira rĩu niĩ ndĩ gũthiĩ ciumia ici ithatũ na gũtirorio njaragia o mũthenya ihandũ ingĩroma njuge mwathani nĩ ahonokie rĩu nĩ gĩgĩthira no mũthuri ũmwe agĩũka akĩnjarĩria akĩngeithia akĩndia ngĩmũũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ndaigua gũkĩanĩrwo maũndũ njiguire ta harĩa andũ macemanagia thaa 8 tũkwanĩria kwĩrwo atĩ na ngwatanĩro rĩ nĩ thaa 8 kama kawaida rĩu nĩ ndinamenya nĩkĩ ndunamenya nĩkĩ kĩrirwo thaa 8 kama kawaida akĩnjĩra nĩ andũ arĩa honoku macokaga kĩndũ twĩtaga ngwatanĩro na hĩndĩ ũngĩigua ta kĩndũ kĩambĩrĩria kũharũrũka rĩu ngĩthiĩ mũciĩ ndahoga kima ndageria kũrĩa ndiahotire ngĩcoka na rĩu ngĩcoka nĩguo ndathire ngina rwĩmbo ndĩ mũhiona wa nyona kuma gũciarwo gwakwa no njihagia na nĩ ndagĩthire ngĩkinya kuo na makĩhunjia ũrĩa mahunjagia na rĩu magĩkiuga mũndũ wĩna ngeithi mũndũ ũngĩkorwo na ũndũ akiuga makĩrũgama niĩ na niĩ ngĩrũgama na ngĩkiuga mwathani nĩ ahonokia from there githĩ tũmakĩndwara mũciĩ tũgĩthĩ tũgatho ningĩ tũgĩikara hau nja ngĩona ta hana Zakayo rĩu ũrĩa wathire wahonoka nĩ ũgatwarwo nĩ ũmegũthiĩ gũkũrutĩra wĩira gwaku nake nyina agĩthiĩ ona andũ kĩtutu kĩa andũ kĩroka rĩ akiuga mũndũ athire kũnyua kũrĩa no kone nĩ arũire ndamenya nĩ kũnyua kĩroho no ndamenya rĩu kuma harĩa niĩ ndamarĩhire gũkũ that very week koguo rĩu ona ndamenya kana harĩ ũndũ njenjetie mũno ndoĩ rĩu rĩ nĩguo twagĩũkire na gĩkĩaria na gĩkĩhoya rĩu niĩ mũtaratara wa ũhonokio ũkĩnyitĩra hau ĩyo yarĩ encounter yaku na mwathani ũrĩa wokire na ũrĩa wathire tũonaga rĩmwe mũndũ agĩikara thĩ akareflect kũrĩa imire na ngwĩciria kĩu nĩkĩo gĩtũmaga andũ maremwo nĩ tondũ ũngĩikara thĩ wĩcirie kuma harĩa wohĩgĩire wĩcirie ũrĩa ũkĩte thĩna wa narĩa rĩ ũguo rĩ ona ndũngĩthiĩ kũnene na Ngai no akĩigua mwĩroreru wakwa hau ndũngĩthiĩ kũnene na Ngai o hau rathikĩrĩria nĩ waigua thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene nĩ kwaga kũreflect harĩa umĩte na hau noho ũngĩhota gũtarĩra kĩrathimo ũgatara kĩrathimo kĩmwe gwa kĩmwe ũkona ũrĩa wothe ũkĩte no kauga atĩ Ngai nĩ Ngai no ũngĩaga gwĩka ũguo rĩ ndũngĩhota kuona twa Ngai agwĩkagĩra ũndũ nao rĩu nĩ watuĩka nĩ wahonoka
na uri mwarimu niĩ ndĩ mwarimu ndĩ cukuru ĩtagwo Baruti Road kũrĩa gũkuhĩ na Nakuru town rĩu wathiĩ kũrutana na nĩ wahonoka kugora ndu uratuika ati no wanja kwihokerwo maundu uri professional ni yaku ya urutani niĩ ndĩ professional ni yakwa ya urutani na nĩ ngũcoka tondu nĩ ndare cukuru ya ndakirehirwo tondu mea nĩ etirie mundu headmaster mwega kikirutanwo kama kawaida wega biũ no itathiĩte mũno nĩguo gwacokire gũgĩtuĩka rĩu nĩ ngwenda gũcaria cukuru ĩkuhĩrĩirie na kũrĩa ndathire ndĩrwo igana ndathamirie family na nĩ ndahotire gũ succeed ngĩtwarwo cukuru ĩtagwo Beeston kana rĩtwa rĩngĩ mamĩtaga nĩ Cheptoroi primary school ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ cukuru ĩno mĩaka 10 ndĩrahĩtũkwo 10 years mĩaka 10 gũtirĩ kana karĩ kahĩtũkaga gĩtwo secondary na hĩndĩ ĩyo tũ yarĩ CPE rĩ grade cio itoimaga atĩ kũrĩa aranyitire ĩtagwo iraima kana B+ igatuka nĩ single cioimaga English mathematics general paper koguo rĩ ĩtĩca mũndũ ahĩtũkĩte mũno no anyite rĩu ici ciokaga DEE EDD rĩu cukuru ciatũra na cukuru nĩyo ndeka atĩa nĩguo atũmwo nĩyo ndatũmwo harĩ ũndũ ũmwe ũndeithĩtie mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na ndĩciragia ona arĩa rĩmwe mokaga thirikari-inĩ rĩ matiĩkaga ũguo na nĩkĩo wonaga maũndũ maitũ marathiĩ mahĩngĩcanĩte nĩ njĩtĩkĩte na kĩndũ gĩtagwo research koguo rĩrĩa ndatũmwo cukuru ta ĩyo rĩ tithi njĩtĩte kĩmũcemanio nyambĩrĩirie gwĩka atĩ kana ũrĩa kũrathiaga njĩke atĩa ũrĩa njĩtĩkaga rĩ rĩu ndathiĩ ndaciria atĩrĩrĩ na noguo kũrĩa guothe thia njĩkaga in a position ndaheo rĩ nyambaga gwĩka ũguo ngĩamba gũtuĩria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga ciana ici igwe ngĩka research ya aciari ngĩkora aya rĩ aya nĩ makoreire gwĩtĩkia ciana itihĩtũka nĩ matĩkĩrire no ngĩona problem ya aciari na kĩna andũ othe rĩ nĩ arimũ tondũ arimũ aya marĩ 10 kenda nĩ anyui na matinyuaga nini kunyua totally nĩ thaa ĩmwe nĩ makũra na nĩ marecoka hwaĩ-inĩ ciana ikĩhũra mũbira rĩu maroka magĩthuguma kĩharo na nĩ mareexpect ciana ithome haya ĩyo nĩ point ĩmwe point ĩrĩa ĩngĩ arimũ a makĩnyua rĩ ndũĩ nĩ research ndĩreka arimũ a makĩnyua macemanagia na forest guards tondũ kũndũ gũkũ kwĩ mũtitũ kũrĩa harĩ hakuhĩ na mũtitũ koguo rĩ manyuana nĩo marakĩgũrĩra ngadi ici njohi agakĩrwo tuma mtoto kesho ile forest mahali fulani imekuwa cleared tuma mtoto kesho muonyeshe shamba yako rĩu mwarimu egũka ageta kĩmwana kĩrĩa acia mũthia na muone mũthie muone mũgũnda cigacoka mwarimu tumeonyesho agakĩmera kĩrathi atĩrĩrĩ rũciũ magoka na macembe na maba mũthie mũmo mathiĩ mũgũnda makarĩme matũgũte na meke atĩ na macimbe na kwaraga gũthira rĩ nĩmegũthiĩ ona thikũ cigana thikũ 3 kinya gwathira mwalimu tumemaliza ongorwa kwenda kuhata faida bila mula kamwira waambie kesho kila mtoto akuje na pareto kihubaki amahua kia pareto muthi muhande no mwalimu iraga nikurenda kulimirwo nikurenda kugethwo ndio ino rakimara kiona kure pareto na mwira macoke moke manike we wira wake no guka kwira mundu arenda na mungu ni thano nicio ici mathimwo riu o mwarimu ri ena migunda 3 na 5 ta njira uguo ciana itire wira ngirutaga ni riba okay na aciari matiuragia kũringana na research yakwa tondu aciari aya aria mangiuria aciari a ciana thuri mababa nio meku nio mahuragirwo njohi rĩu ningĩ arimũ amacamania arĩa marĩ arumeri aratano atandatũ macamania language makoragwo nayo nĩ atĩrĩrĩ wairimũ nĩ ugire wairimũ ũrĩa kahana rĩu koguo rĩ gũcaria ũkaigua othe me mĩtugo-inĩ ĩyo wĩra ũcio nĩguo matũra na nyũmba cia arimũ ihakuhĩ na compound tene nĩguo kwahana ciakoragwo compound rĩu wĩra wa warĩ ũcio gũthũkia nginya ciana ici
na riu ari ona aciari amatiuria andu aya arimu ni metigiritwo muno mwarimu ona tiga gwitigirwo na gitio tiga gwitigirwo githero na ari horo munene muno kungithi uguo mwiritu wake atiko na goro ni mwarimu ndu tigira we toni mundu wa gitio ndangienda kuria kuingira handu hau mwiritu wake ona no ende muno ahike ona no niguo arenda koguo ndangiuria uye plus uguo waiga ningire no metigire no magitigire no ningire riu koguo ngireka research ungiona atiriri maundu mothe nigetha riu hote kunyorotha cukuru ino ri no kinya arimu matige kunywa njohi right at least ma control ati ni maramta wira namba 2 migodeno no mwakeni enthire migodeno no mwakethire namba 3 no mwakaire tumatuike aruto matuike aruto matiga utigatumia yes ewe yake no mwaka aciari nao maheo seminars matike responsible nigetha mamenye batawa na mamenye ciana hito mamenye ciana no hituke na mamenye horo wa arimu guthie na ciana cia horo wa arimu kurima riu ni nda kigita na micame gakorwo Saturday nganjania na tathainya twagetwo na hindo nyambire gwita kamiti kamiti nao ni nyambire ndake maeka ndamaega acio ndamba ndaingiri riu in that process arimu aria mari hardcore ndangitiga kunywa ri acio magite transfer magiti ara maigua matigicenjia riu makiamua kaba gucenjia cukuru magicenjia kama mathia wale kuri kanele magore makinya riu headmaster ri we cannot work with you kimera angikone jo iragira twakerigire to mukira kindu no tusaine marwa tuthie twikie marwa tusaine tuthie transfer ndika no muge mwere riu wetawe na niguo kiri magana mathaburi ndigenda gukomisi no ikoro uguo niguo gutuma kugia na thayu ri ikathe makira marwa kimageka ni twakigiania na yangi tukamiti na ingira ciari ni maingira ciari na itwera na ndathie gwa cibo na twaria na cibo na twatuka mundu rugajo ko wothe ni twafuruga riu johi ikinyiha gwicoka riu ningi arimu makambia kuruta koguo mwaka wa mbere na niguo ndirahurana na maundu maya na ndekaga A level no rathoma na no ndirathoma mwaka ucio ni ndirahurana no ni ndahitukirie ciana cigana ithano for the first time no mwagitwo stare after 10 years wow na rĩrĩa ndacuria marĩtwa harĩa notice board-inĩ arimu aya ni marathii gicagi makiraga arimu aciari atiri huyu mtu anasemaga ati mwokofu ukiona ile vitu uongo ameweka kule kwa notice board ona matiretikia starehe ni yetanaga tena muno kwa marwa mambere ma ukangeta geta plate marwa wewe ukothome marwa maya thoma kumotivate ciana mwangi congratulations yeah you have been admitted you know riu kama ni mwaigua mundu gwitwo Mwangi athie Nairobi no kuigua athie Nairobi ndakiri mundu wa meta hindi athie Kenya ini ni athie Nairobi riu le mara mangi moka riu mwaka ucio ri tunenetwa tano ri riu ona andu ona ciari ri ni ma calm down riu ona ndameta marathikiriria gicoka ngiambiriria riu kikimera riu ura tugwika ri ni turikaga preps hwaini na hii pesa tugure kindu gigwitwo pressure na tugure maguta maundu mara gutire thitima yes riu ciana icio kiambire guthoma hwaini kiuguo maundu guona na mutindo uria wakwa wa tene gukira tene kurehe ciana anji ke Saturday nduragona guo nduragona guo wow riu koguo tekiuge the following year riu hau no apex yoro no climax 24 mwaka urokaga 24 makituka 24 out of 5 ni multiply moka 24 na kama gakorora 36 out of 36 onekara gwenda gitari guko na Kenyatta wonderful yeah gicoka riu ngirwo tondu no marake boro track yakwa kuma kuria o manyata ndari kuria Subuki na riu ugo wahana na yatuka na riu undu uria wari munene atiriri cukuru ino out of 258 schools thini one district ciari 258 cukuru ino rari jaga na ku 20 na 10 na ku thutha yagiuka namba igire thini one district wa nikige kugiria riu maoke manjire we are promoting you from P1 to S1 yeah
na ningĩ tondũ nĩ moka maria na gwatuĩka nĩ gũgũthondekwo secondary nĩ itinga rĩa rutaga mbaũ nyingĩ mũno hau na moiga nĩ mekũheana arimũ atatũ na Forest auga nĩ kuongerera gĩcunjĩ kĩa Forest gĩtuĩke mwena wa cukuru nĩgetha secondary kĩathe yakuo rĩu in the final analysis ndatuĩka headmaster wa primary na secondary no atuĩka manager rĩu wa institution hiyo na ndĩra promote na before long nĩ manjĩra after 1 year we are making you to be an AO area education officer utige rĩu nĩgetha ũkĩre andũ atĩ nĩ kũrutana gwate tondũ tuacire nĩ miracle from namba icio gũka namba igĩrĩ na mwana akona 36 out of 36 it was history murore witũ o harĩa hothe ũthikĩrĩirie na ũrarora tabarĩra ĩno nĩ wega kũmenya mũndũ na wĩra ũrĩa anaruta aingĩ moĩ Dr. Githii as a former moderator wa PCA no nĩ tũrahota kũmenya maũndũ mangĩ and it is this the reason iratũma twende kũmenya atĩrĩrĩ ũyũ no na tũgĩthiĩ hau hangĩ after break nĩ tũkũmenya atĩrĩrĩ nĩ power ĩrĩkũ ĩno ĩmũdrivaga gwĩka maũndũ na nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũnene.